Gĩkũyũ nĩndamũgeithia rĩngĩ mahinda-inĩ maya, rũrĩrĩ rwa Ngai, rũrĩrĩ rũrathime, ciana cia Isiraeli iria citeyũĩ, ndamũgeithia rĩngĩ mahinda-inĩ maya ngĩũka nĩ ũndũ wa ngĩenda gwĩka quick response kũringana na interview ĩrĩa ĩrarĩ kwa Damaris, harĩa arahostĩte athuri atatũ, ũmwe akĩrepresent Ũgĩkũyũ, ũngĩ akĩrepresent Ũkristo, na ũngĩ akĩrepresent mĩena ĩrĩ. Nĩkĩo ndacoka haha ngĩenda gwĩka quick response, tondũ interview nĩ ndĩramĩthikĩrĩirie na ingĩtua gũcokia no njĩke part 1 na nginya part 10, no nĩ ũndũ wa mahinda ngwĩka part 1 address ũhoro ũcio. Rĩu nĩ ndathikĩrĩirie debate ĩyo, nĩ ĩrakĩrĩ debate na ngiuge athuri acio atatũ hamwe nĩ ndĩmahete gĩtĩo, no gĩtĩo kĩnene mũno ngahe mũthuri ũcio umĩte, araugire nĩ umire kanitha wa Gathoreki eta father na akĩingĩra, no nĩ enderete na ũhoro wa kĩrĩkanĩro, no nĩ umire kanitha-inĩ ũcio tondũ nĩ amenyire nĩ abatarĩte gũkorwo akĩhikania na agĩe ciana na kĩ. Ũcio mũthuri ũmwe ndĩraheire gĩtĩo mũno nĩ kwĩyaria ũhoro wa ma na kwaria ngoro yake atarĩ na ũhinga. Ona mũthuri mbonaga Kĩnyanjui wa Rũraya onake no ndĩmũtĩĩte mũno, tondũ hena njĩra nĩ anogire gũkorwo kanitha-inĩ cia mũ Scottish, cia mũ Britain, ahenagia andũ aitũ. Nĩ kũnoga anogire, no rĩu harĩ kũnoga gwake anogire atarĩ ararealize ibuku rĩrĩ nĩ maithe make mandĩkĩte. Bibilia yandĩkĩtwo nĩ andũ airũ, Bibilia yandĩkĩirwo Africa, yandĩkĩtwo nĩ Africans, no ti Africa. Korwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ no tũthomerwo twĩrwo wega ĩ, tũheo kwambĩrĩria Ngai anina thĩ andũ othe akĩnina andũ othe na maĩ. Noa nowe wahonokirio na ciana ciake ithatũ na atumia ao na mũtumia wake, andũ anana thĩ ng'ima. Ariũ ake harĩ Shem, Japheth na Ham. Icio nĩcio ciana anake atatũ a Noa. Na harĩ anake acio ake Ham nĩwe warĩ baba wa Africans. Africans ũcio nĩwe ithe wao. No ithuĩ tũtirĩ Africans. Ithuĩ twĩ Shem, tumĩte gwĩ Shem. Africans nĩ kabira ici a Sudanese, Egypt. Mũngĩthoma ciana cia Ham, hena Mizraim, bũrũri ũcio wetagwo Egypt, tene ndwetagwo Egypt, wetagwo Mizraim kana Misri, Mizraim. Hena Kush, Ethiopians, acio nĩo original Africans, nĩo original inhabitants a Africa. No ithuĩ tumĩte Middle East, rũrĩrĩ rwa Bantus. Israeli tũtiarĩ Hamites. Tarĩu ũngĩrora mũngĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ mũkuona ciana cia Israeli cia enslavetwo Egypt. Nĩ andũ black ma enslavete andũ black andũ angĩ. Koguo ithuĩ twĩ Shemitic, ithuĩ twĩ kuma lineage ya Shem. Tũtirĩ Ham. Japheth nao mathire na kũu Europe. Ithuĩ twarĩ haha Middle East. Kũu nĩkuo mũciĩ. Middle East, before Middle East yetwo Middle East yarĩ North East Africa. Middle East kũu nĩkuo tũmĩte. Koguo nĩkĩo ndoka kũ address ũhoro Kĩnyanjui wa Rũraya nĩ kũrorĩte, ndakorirwo athoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ amenya atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩ andũ mamũhana. King Solomon arauga niĩ ndĩ mũndũ mũirũ. Job arauga niĩ ndĩ mũndũ mũirũ. Solomon nĩ aratwĩra ibuku-inĩ rĩa Lamentation, agatwĩra Jeremiah nĩ maratwĩra marauga ithuĩ tũrĩ andũ airũ. Koguo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ andũ airũ, ĩyo nĩ culture ya mũndũ mũirũ. Nĩ culture ya mũndũ mũirũ. Rĩu ngaigua core mũno kwĩ mũthuri Kĩnyanjui, tondũ auma kanitha-inĩ ici, no ndanauma na ibuku rĩrĩa amenya ibuku rĩrĩ ndĩrona tarĩ ithuĩ tũrarĩrĩrio haha. Hau nĩho orĩte, hau nĩho kũrĩra gwake orĩre. No step njega gũkorwo atĩrĩrĩ akĩmenya kanitha-inĩ ĩno theology ĩno ndĩrahunjia nĩ theology ya Mũroma. Theology ĩno ndĩrahunjia nĩ ya Mũngiriki. Theology ĩno ndĩrahunjia nĩ ya Mũbritain. No ndaumire na ibuku rĩrĩa amenya atĩrĩrĩ ibuku rĩrĩ nĩ ndĩra-address, kũmaanisha rĩo kanitha icio ndathomaga ibuku rĩrĩa. Koguo nĩ step njega ya gũkorwo atĩrĩrĩ. No rĩu thĩna a make step ya kuma, hena kaũndũ keragwo kuma kwa Njũngũrĩa ngathiĩ kwa Njũngũmerie. Koguo Kĩnyanjui wa Rũraya no ngũhoe ũthome ibuku rĩu wĩna roho ũngĩ ũtagũthoma na ritho rĩa mũthũgũ. Ibuku rĩrĩa rĩraria ũhoro wa Africans, rĩraria ũhoro wa mũndũ mũirũ, rĩraria ũhoro wa Bantus. Nĩ Ngai ara-address andũ ake kuma Genesis to Revelation. Nĩ Ngai akoragwo akĩ-address rũrĩrĩ rũmwe. Na mũngĩthoma ibuku rĩa Amos,
Amos 3:1 Ngai rauga atiriri thikiririani through munabii Amos arero Israeli turero atiriri thikiririani inyuĩ rũrĩrĩ rwa Israeli thĩ yothe kũrĩ andũ othe nyũmbĩte inyuĩ no inyuĩ njũĩ nĩ ũndũ wa ũguo nĩ gĩtũmi kĩu inyuĩ no inyuĩ ndĩrĩpanishaga nĩ ũndũ wa mehia manyu nikio mũndũ mũiru agereire maũndũ maya agereire nikio ithuĩ tũgereire nikio mũgĩkũyũ agereire ruo rũrũ ruothe no ithuĩ Ngai apanishaga hena interview fulani ndathikĩrĩirie ngĩgua mũthuri ũmwe akiuga atĩrĩrĩ ona nĩ Kĩnyanji wa Rũraya akiuga atĩrĩrĩ Ngai ahũraga o mũgĩkũyũ ndarĩ ahũra mũndũ ũngĩ na nĩ ũhoro wa mũnjaruo ndoragio na angĩka atĩa mũnjaruo na angĩka njĩra ciake iria ciothe arenda Ngai ndaniraga na mũndũ ũcio mũkalenjin angĩka ũrĩa arenda Ngai ndaramũria ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe cingĩka no rũrĩrĩ rwa Isiraeli na nĩ ithuĩ Gĩkũyũ Bantus Mũikamba Mũmĩrũ Mũembu Mũmbaruya ithuothe twĩ rũrĩrĩ rũmwe nĩkĩo mũkũigua Isiraeli arĩ na 12 tribes ciarĩ kabira 12 koguo Gĩkũyũ mona he mabuku marandĩkwo nĩ scholar ingĩ amwe mathiĩte mũrĩmo magathoma mageka research makamenya Gĩkũyũ tumĩte rũrĩrĩ rwa Isiraeli amwe nĩ marauga no tũkorwo tumĩte rũrĩrĩ rũrũ rwa Levi kũringana na ũrĩa magongona marĩa Ũgĩkũyũ wĩkaga ũhoro wa gũthĩnja na kĩĩ nĩtũranagia ũhoro ũcio nĩ ũringanaga mũno na Biblia scholar nĩ manageria gũikara thĩ hero mwetagwo anga yarikare tũreke Gakuruanga yarikare tũreke nĩ sore korona ndirauga rĩtwa rĩũru no he mũthuri wandĩkĩte ibuku rĩtagwo Bantu Hebrew Israelites nĩandĩkĩte tondũ nĩ mageretie gwĩka research kwenda kũmenya Mũgĩkũyũ no Mũisiraeli original wa Biblia ĩno no mwene ibuku rĩrĩ no koguo andũ nĩ maikarĩte thĩ na ona Abaruya icio nĩ brother citũ no ũkoretwo ũmĩte kabira tofauti yake ya Isiraeli na kũringana na mahinda marĩa twakinyire Kenya Mũikamba nake ũcio no Mũisiraeli no nĩ different tribes no tũkorwo twĩ kabira ĩmwe no kũringana na time iria twakinyire tondũ tũmĩte Jerusalem tũgĩũka Africa tukiuma Jerusalem tũgĩũka Africa tũgĩũka Nigeria tũgĩũka Cameroon tũgĩũka Congo tũgĩũka tũkĩte tũgereire Ethiopia tukiurira Mũroma ũrĩkũ Mũroma ũhete andũ aitũ theology ĩno ya kũhunjĩria andũ aitũ kanitha-inĩ kũmahunjĩria ũhoro wa maheni kũmaruta ũhoro wa maheni thiĩ mu brainwash andũ acio mũmere Jesũ nĩ mũthũngũ mũmere araika nĩ athũngũ mũthiĩ mwa brainwash na theology itũ ya maheni mũtigathome ibuku rĩu mũrĩerewe we wathiĩ wa mahunjĩria Malakai 3:10 ũmatunye gĩcunjĩ gĩa 10 na ahunjia othe mwĩtagia gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kũiya mũraiya andũ ahunjia othe mwĩtagia gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kũiya mũraiya andũ nĩ next lesson ndireka ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 tumenye kana gĩcunjĩ gĩa 10 kĩarĩ mbeca Malakai 3:10 ĩraria wega ikauga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩ nĩ kĩrĩa kĩrongerereka mũgũnda nĩ maciaro nĩ mahiũ irio iria ciaku wagetha mũgũnda icio nĩcio ciarehagwo gĩcunjĩ gĩa 10 no ahunjia mũmenyerete kũhũthĩra Malakai 3:10 tireheni gĩcunjĩ gĩa 10 mũcara wanyu mũico wa mweri mũrehage ĩyo nĩ topic ngwarĩria tondũ ĩyo nĩ theology ĩrĩa mwarutirwo nĩ mũthũngũ no ĩyo nĩ theology ya maheni ĩyo nĩyo next ngwĩka ndarĩkia kũrespond ũhoro wa video ĩno rĩu athuri acio nĩ marakĩaririe magĩkwo interview ĩyo na marauga mararĩria issue nyingĩ mũno na nyanjarĩria imwe icio Kĩnyanji wa Rũraya ararĩirie nĩ ararĩirie ta ũhoro wa marĩtwa arauga ona ngati interview nĩ interview ĩngĩarĩrĩria ũhoro wa marĩtwa ũguo twendire kwĩtania na marĩtwa ma mũthũngũ na ici ũgĩkorwo wĩna njĩra njega arauga atĩrĩrĩ tũtigeni gwĩka ta mũndũ ũyũ nĩ thũ itũ yokire gũtũgera ngero tũtigeni gwĩka ta mũndũ ũyũ na ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma tondũ Biblia nĩ yandĩkĩte tũtigeke maũndũ marĩa thũ citũ cireka na korwo ndũĩ mũthũngũ ndũkorwo ndũĩ wewe Mũkristo korwo ndũĩ mũthũngũ nĩ thũ itũ ona ndũgĩtĩkĩtie Biblia nĩ irauga mũthũngũ nĩ thũ itũ na nĩ Ngai wamatũmire colonialism na slavery acio nĩ andũ matũmĩtwo nĩ Ngai icio nĩ prophecy ciandĩkĩtwo nĩ Mutha maũndũ mau nĩ magoka gwĩkĩka ti kaũndũ gekĩkire ũguo angĩkorwo Akristo nĩ mũgĩtĩkĩtie Ngai ta mũtoragia Ngai ndũgĩtũrĩhĩria maũndũ mau mekĩkire angĩkorwo Ngai mũkiuga nĩ Ngai just nĩ aheanaga justice nĩkĩ tutarĩragĩra Ngai tũrĩhĩrie tondũ twĩtĩkĩtie ũcio nĩ Ngai mũthũngũ ũyũ watũreheire ndini ĩno na ti ibuku watũreheire Biblia ti watũreheire ũhoro wa ikũnjo nĩ cia existaga ikũnjo icio ciarĩ watho ũrĩa wa Mutha ikũnjo nĩ twathomaga ikũnjo koguo ũhoro twarĩ naguo
before muthungu uyu oke. No tha ici doctrine ĩrĩa ĩrahunjio makanitha-inĩ maya, doctrine ĩrĩa ĩhunjagio makanitha-inĩ maya ta ũhoro na gũbatithio twabatithio ũkaheo rĩtwa rĩa Susan, ũkaheo rĩtwa rĩa Jennifer. Ũcio maũndũ mau nĩ maũndũ gĩgĩkũyũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuma. Ta rĩu heane ngerekano na rĩtwa rĩakwa. Rĩtwa rĩakwa rĩa mbere njĩtagwo John. No rĩtwa rĩu nĩ rĩkoretwo rĩkĩnimbũtha for long. Na ngĩenda kũmenya rĩtwa rĩrĩ rĩmaanĩcĩte kĩ. Ngĩenda kũmenya John rĩmaanĩcĩte mũthamaki, kana rĩmaanĩcĩte mũndũ wĩna ũrũme, kana rĩmaanĩcĩte woria, kana rĩmaanĩcĩte kĩ. Rĩu nĩ ngiuga reke ngeke research ya rĩtwa John ũrĩa rĩmaanĩcĩte. Ndahũrĩrwo nĩ shock nene mũno gũkora rĩtwa John rĩmaanĩcĩte kĩoro. Na nĩ definition, ĩyo nĩ definition njũru mũno ya rĩtwa rĩu. Ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩgũka ngĩĩta John haha na definition ya rĩtwa kĩoro. Definition ya kerĩ mũthiĩ mũrore. Definition ya kerĩ mũndũ wothe wĩna rĩtwa John rĩmaanĩcĩte mũndũrũme ũthiaga kũgũra kũrĩa atumia aya mendagia mĩĩrĩ yao. Hũthĩre language ĩyo, language theru. Rĩtwa John nĩguo rĩmaanĩcĩte kĩoro, definition ya mbere. Definition ya kerĩ rĩmaanĩcĩte mũndũrũme ũthiaga kũgũra atumia mendagia mĩĩrĩ yao. Nĩguo rĩtwa John rĩmaanĩcĩte. Na tũgũkorwo twĩna mwĩtĩo mũno mũndũ agĩtĩa njĩtagwo John, na tũtiendaga kuuga marĩtwa ma kerĩ. Handũ na ũndũ nyendaga kũmenya nĩ ha nginya Kenyatta etagwo Johnston tene, agĩcenjia rĩtwa rĩu akĩanjia kwĩta Jomo. No korwo hena ũndũ amenyire, athuri aya meĩtaga ta Ngũgĩ wa Thiong'o ti kũũra makoragwo morĩte. Nĩ maramenya rĩtwa rĩmaanishaga ũhoro na ownership. Mũndũ angĩgũra mũgũnda, title deed ĩyo ĩcenjie gĩkandĩkwo rĩtwa rĩake nĩkĩ? Tondũ rĩtwa representaga ownership. Slavery-inĩ, hĩndĩ ya slavery na colonization, ũngĩetirwo Johnston nĩ kũmaanisha slave master waku etagwo Johnston. Wetwo Johnston nĩ kũmaanisha slave master etagwo Johnson. Wetwo Tiffany, rĩtwa rĩu ĩra-represent wĩ slave wa master etagwo Tiffany. Plantation hiyo ĩra-represent slave master waku. Koguo ũhoro wa marĩtwa Gĩkũyũ, Kĩnyanjũa nĩ akoretwo akĩaria ũhoro mũno wa marĩtwa mau. Na njuge Ũgĩkũyũ naguo ũrĩ na njĩra ya ma, no Ũgĩkũyũ ndũrakamilisha puzzle. Ithuĩ twĩ Ũgĩkũyũ. Tondũ Ũgĩkũyũ mwanja gũtũra tumĩte haha mũkũrwe wa Nyagathanga hau tĩho kĩambĩrĩria kĩa Mũgĩkũyũ. Hena history nene mũno mũtaratũhe. Koguo Ũgĩkũyũ tiguo njĩra. Nĩ tũgaragano tũthondeketwo tu atĩ generation iria cigoka cingĩkana ũrĩa baba tumĩte kũ, guka tumĩte kũ, cikerwo tumĩte mũkũrwe wa Nyagathanga. No hau tĩho twambĩrĩria. Mũgĩkũyũ umĩte Congo, Mũgĩkũyũ umĩte Cameroon, Bantus, njuge generally Bantus. Na ndĩraria ũhoro wa Gĩkũyũ tondũ andũ aingĩ marathikĩrĩria nĩ a rũthiomi rwitũ, no generally ndĩraria ũhoro wa Bantus. Mũbaruya, Mũgĩthi, Mũikamba, Mũmeru, Mũwembu, acio nĩ brother citũ acio. Na kanitha citũrutaga maũndũ mau. Twĩciragia ũhoro wa ukabila, tũkoragwo twĩ tribal mũno. Gĩkũyũ twĩciragia twĩ superior gũkĩra kabira iria ingĩ. Superiority itũ no tũkorirwo tumĩte tribe tofauti, tondũ nĩguo kũringana na time ĩrĩa twakinyire bũrũri ũrĩa nĩwĩra tribe ciokaga ciĩ tofauti cia Israeli, tondũ tumĩte Jerusalem, kũu nĩkuo gwitũ. Tondũ Israel kwarĩ kwa andũ airũ, kũu nĩkuo tumĩte before tũkinye Kenya. Tumĩte tũgoka. Aya, rĩu ngĩenda ku address issue icio athuri acio mararĩrĩirie. Hena issue ya mbere maragĩrĩria ũhoro wa irua rĩa atumia. Hĩndĩ ndarĩtie na cũcũ nĩ anjĩrire atumia tene nĩ magimaraga. No anjĩraga mahinda ma tene, ti mahinda maya ma thutha marĩa atumia manjia kũgimario mĩĩrĩ yao. Anjĩraga mahinda ma tene atumia nĩ magimaraga na arũme magĩthiĩ kũrua mathiaga hamwe. No irua rĩrĩa atumia makorwo makĩgererio, tarĩu tũngĩthoma nginya kĩrĩkanĩro, mũthomete ibuku rĩa Deuteronomy 16 verse 10 kana Jeremiah 4 verse 4, ĩraria ũhoro wa kũgimaria ngoro, na ngoro nĩ maiciria maku. Gũcenjia mwĩcirĩrie, mataro. Atumia airĩtu mathiaga gũtarwo, mathiaga kũheo ũtara, nĩ kwĩrwo we nĩ watuĩka mũirĩtu mũnene, mĩtugo ĩno nĩ wagĩrĩirwo gũcenjia. Kũu nĩkuo magimaragio ngoro ciao. Ngoro ti haha, ngoro wĩra wayo nĩ thakame, nĩ meciria. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro ngoro ĩkoragwo
Ugikana thoma handu raigua ngoro ikorwo represent meciria maku, hakiri ciaku. Koguo airetu mathiaga airetu na anake magathi makagimario mĩĩrĩ yao, na airetu nao magakorwo mena coach, mena atumia marama coach uhoro wa gukorwo ringi muiretu ni unenehire, uhoro wa kihiko rire ringi muiretu akenda kuhika, maũndũ mataro kunu kumeragwo na airetu ni mararĩirwo no matiahutagio mĩĩrĩ yao. No after mahinda mathie muno, after some time yathie, athuri aria mokire ni undu wa kurora ndũrĩrĩ ici ciagimaragia atumia ao ndũrĩrĩ ta Maathai, ta Pokot, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na rũkĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, kugimarithia mutumia ti uhoro riu na meciria, ti gutarwo, ti utarani, ni uhoro na mĩĩrĩ yao riu na doctrine yo andu aitu makioerera. No ucio ti maũndũ tutekaga tene. Cucu anjĩrire tu magimaragio meciria, ti mĩĩrĩ yao. Koguo doctrine yo ya uhoro wa irua ria atumia ni ndoga gukiria doctrine yo. Airetu ni magĩrĩirwo gũthiĩ gũtarwo. Toguo onaguo anake arita rĩrĩ marathi ukaigua mathi kanitha ona airetu ni magĩrĩirwo gũtũmagwo kũndũ kũu, magathi kũheo mataro. No arĩ class 8 ona nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kũheo mataro. Mũikario ni atumia wiki ta ĩmwe kana wiki ta igĩrĩ, mũgatarwo. Gũgũtuĩka atĩrĩrĩ ona airetu ni mararuire, no nĩ meciria. Ngai arauga tũgithie foreskin cia ngoro citũ, turiganirwo kiria twathikire watho wake uria arauga. Kiria tuwe turiganirwo nikio, ucenji na wana tutige naguo, tufuate wendi wake. Koguo iyo doctrine ya atumia kuruithio atumia tene maruaga, no maruithagio meciria ti mwiri. Maathai nio maturutire maundu ma gugeketa atumia. Koguo doctrine yo bona migwe mutige gutira mugucokera kaundu kauga atumia ki Ugĩkũyũ wĩna njĩra nyingĩ njega. Haya, ũndũ ũngĩ naguo na rĩu ũgakora andũ thikũ ici marenda gũbuata traditions, tondũ ona ũhoro ũcio wa atumia gwĩkwo maũndũ mau nĩ tradition fulani cirabuatwo, no nĩ tradition citarĩ citũ. Tũngĩthoma ibuku rĩa Mark 7:7, Jesũ augaga atĩrĩrĩ, inyuĩ Afarisayo na Saduci mũra-prefer gũbuata doctrine na tradition cia maithe manyu gukira uhoro wa ma. Iyo ni traditions. Muna prefer traditions cia maithe manyu matari na ungai, handu mufuate tradition cia ungai na ni watho wa Ngai. Iyo ni tradition twagirwo gukorwo tugifuata, kuiga watho wa Ngai na commandments na faith in Christ. No nginya tukorwo twina Jesu. Ugikuyu hau niho uriire muno gukorwo mutietikitie Jesu. No gitumi gia kura ni riri, wa mbere ndi aerwa ngamenya andu itu ni mamenyete Jesu ndari muthungu. Jesu wari muthungu ndangituteithia. Ucio nĩ ũndũ wa mbere, nĩ step njega ya kũmenya atĩrĩrĩ, Jesu wari mũthũngũ ndangĩtũteithia. No step ĩngĩ mũtamenyete nĩ atĩrĩrĩ, Bible nĩ ĩrauga Jesu arĩ mũndũ mũirũ. Bible nĩ ĩraereza wega Jesu arĩ mũndũ mũirũ. Aisiraeli marĩ andũ airũ. Mũngĩthoma ibuku rĩa Revelation 1 verse 14 verse 15 hau, rĩ John wohetwo njera island ya Patmos, augaga atĩrĩrĩ, akiumĩrĩrwo nĩ Jesu. Jesu akimwira atiriri, kiria giothe urona andika ibuku-ini waige rekondi makanitha magathomaga. Akiandika nginya uria ona Jesu ahana. Augaga ndonire Jesu ena njuĩrĩ wa guoya ta guoya wa ng'ondu. Ĩno nĩ woolly hair. Ta guoya wa ng'ondu, ngiona ena guoya wa ng'ondu. Njuĩrĩ yake ahanaga guoya wa ng'ondu. Bona mĩguĩ nĩ ũkũnjĩra kana ũyũ nĩ guoya wa ng'ondu, kana kĩmwana kĩu kĩhoyagwo kanitha-inĩ cia Kristo icio cikoragwo cigĩtwo marũthario-inĩ kũu na mbica icio andũ maigaga manyũmba mao, kana ucio na guoya wa ng'ondu. Koguo Ukristo ni umaheni. Ukristo by the way maheni. Ukristo umwe uria makoragwo naguo no anga 3%. Ukristo the generally doctrine ya Ukristo ni maheni matheri. Tondu ikorwo ibuku ni riraereza Jesu na guoya wa ng'ondu muregete kuruta kimwana kiu gikoragwo kanitha-ini niki kiu andu makoragwo maigite haha mutharaba-ini mucurĩtie. Ucio ni muhonokia wao. Nikio Kenya njui wa Rũraya manogete na kanitha icio makamenya uyu mundu ndangĩtũhonokia uyu. Koguo ona inyuĩ kinya njui wa Rũraya mwagĩrĩirwo gũkorwo mũthomete muge atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro nĩmo nĩ kĩrauga njuĩrĩ yake yahanaga ũũ. Mwathoma 15 ĩkauga atĩrĩrĩ, na rangi wake and his feet were as like fine brass. Brass nĩ ya rangi ũrĩkũ? Brass nĩ brown. Brass nĩ ya rangi wa brown. No ĩkaereza ĩkauga atĩrĩrĩ, brown iyo ĩhana ta ĩbanĩtwo in a furnace. Kila kĩndũ ũngĩcina ona mũcere wa hwaiti ũngĩũcina ũtuĩkaga rangi ũrĩkũ? Rangi mũirũ.
maratathi ma white ũngĩmacina matuĩkaga rangi ũrĩkũ? Rangi mũirũ. Kila kĩndũ ũngĩcina gĩtanagi black. Ũcio nĩ John ara explain ũrĩa ona Jesũ ahana. Guoya wa ng'ondu na rangi ũhana blast, no blast ĩcinĩtwo furnace-inĩ. Ũcio nĩ mũndũ mũirũ. Ĩra explain mũndũ mũirũ. Na nĩ Jesũ, thiĩ nĩ mũthome Revelation 1 verse 1. Ĩrauga the revelation of Jesus Christ. The Revelation 1:3 nawe kauga atĩrĩrĩ, blessed is he that reads. Koguo kinyanji wa roya mũtiathomire kũ. Mwanoga nĩ Biblia. Njuge yo Biblia. Kana njuge mwanoga nĩ Ũkristo. Mũtarĩ mũrathoma Biblia. Biblia mũtinetĩkĩra kũmĩthoma. Tondũ mwĩtĩkia doctrine ĩno, yo doctrine ĩno nĩ ya maheni, Ũkristo nĩ ũmaheni, ndũragia ũhoro wa ma. Gũtirĩ from A to Z, Ũkristo nĩ maheni matheri. Je Ngai tũcoragĩrwo mbica cia Ngai ya mũthũngũ. Tũthondekagĩrwo mihanano. Tondũ kanitha icio nĩ nyumĩte kanitha icio. Na njuge mũthuri ũcio bishop ũcio raugire, ũcio father raugire nĩ ex father kuma kanitha wa Gathoreki. Ũcio nake no ndĩmũ congratulate njuge nĩ ũtheri angĩkorwo arorete njĩra ya ũtheri nĩ angĩkorwo nĩ arahotire kuma kanitha-inĩ ũcio, tondũ nĩ ngũrĩire kanitha-inĩ ũcio na nĩ njũĩ matiguaga kĩndũ. Nĩ ageretie mũno ũngĩkorwo nĩ araiguire ũhoro wa ma. Gũtuĩka nĩ ndaumĩte ndĩ mũnini na ndiahunjĩirio nĩ mũndũ, no nĩ ndarĩ na issue na mĩhanano ĩyo. Tondũ watho wa mbere na wa kerĩ ũrauga ndũkanagĩe ngai ũngĩ, ndũkanathondeke mĩhanano thĩ kana igũrũ ũmĩinamĩrĩre. Kanitha icio nĩ twĩcihũirie mĩhanano, no andũ a Gathoreki nĩ magũka kũrũa mũno haha comment-inĩ, nĩ kanitha wa Gathoreki ũrahũra. Mũtitetere commandment cia Ngai, mũtitige gũtetera kanitha. Watho ũrakiuga tũtigathondeke mĩhanano tũmĩinamĩrĩre. No rĩu andũ magũka gũtetera kanitha. Ũrĩa mahũrirwo gĩboko nĩ master ndaiguire Bwana Mĩgua akiuga atĩ tũtiahũrirwo tũkonvertia Kristo tahe kanitha ũcio ũkoragwo hau Nairobi wĩtagwo St Peter's Clavers. Nĩ mũĩ St Peter's Clavers yarĩ ũ? Ũcio nĩ watũhunjagĩria ũhoro wa kĩmwana kĩu kĩmũthũngũ kĩu andũ makoragwo maigĩte bedroom ciao magĩkĩinamĩrĩra. Nĩ wahunjagia ũkaga na kamũtharaba kau agakuĩte ũguo. Magĩũka gũtũhunjĩria white Jesus. No maithe maitũ ma tene nĩ moĩ, arĩa moĩ ũhoro wa Christ. Nĩ moĩ Christ nĩ mũndũ mũirũ. St Peter's Clavers. Ũcio ũkaga okire ta missionary. Na agĩũka na slave master. Slave master agĩtũhũra menyahunyo. Tũcenjie nginya marĩtwa maitũ twĩtwa Jennifer, twĩtwa Susan, twĩtwa Tiffany, twĩtwa Faith. Twĩtwo marĩtwa mau mothe anga Peterson. St Peter's Clavers nĩ ahũthĩkire nĩ acangĩire mũno tũ convert, tondũ yatũhutagĩria ũhoro wa white Jesus. White Jesus loves you. No agĩkũra white Jesus loves you, nĩ mĩjerendi ũrahũrwo mũgongo waku. Mũndũ ũcio arakũhũra gĩboko ga gũtarũra mũgongo. Wĩingĩre Ũkristo na wĩtĩkie Jesũ ũcio mũthũngũ. Ti Jesũ mũthũngũ. Matũragithio tũhanane na Jesũ, mũtũinamĩrĩre, mũtwathĩkĩre. St Peter's Clavers nĩ aratwĩra ngombo athĩkĩrani master cianyu nĩguo Jesũ arauga. Ĩyo no verse ĩrĩa matũhunjagĩria. Koguo akinyanji wa rũrĩa gũkorwo nĩ manogete nĩ kanitha ici nĩ ũndũ wa bata mũno. No ningĩ gũkorwo ũkĩingĩra Ũgĩkũyũ-inĩ, ũrauma kwa Njũngũrĩe ũgathiĩ kwa Njũngũmeria, Ũgĩkũyũ ndũrĩ na ũhoro wa ma. Wĩna ga peace kwa ũhoro wa ma. No ti njĩra yothe ya ma, tondũ tũtarĩ na mũhonokia. Kĩrĩkanĩro tũgĩthoma animal sacrifice twekaga nĩkĩ? Kũhitha mehia maitũ. Yarĩ ya gũtũthambia mehia, no ndĩathambagia. Gũthĩnja mbũri na gũthĩnja, ũcio nĩ ũhoro warĩkire Ũgĩkũyũ thaa ici. Ũgĩkũyũ nĩ ũcokereirie ũhoro wa kũruta mbũri cia kĩama. Nĩ ũcokereirio mũno, no ndiũkaga ciĩkagwo nĩ ũhoro wa gũ cleanse. Mbũri rĩngĩ no tũthĩnje gabũri tũrĩe. No ũhoro wa cleansing nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Thakame ya Jesũ nĩ yarutire wĩra ũcio. Thakame ya Jesũ, na nĩ mũndũ mũirũ ũguo ndauga nĩ mũndũ mũirũ. Tondũ Ngai arutire mũriũ wake wa mũmwe oke thĩ ĩno atũkuĩrĩre. Thakame yake ĩtũtherie atĩ ona twehia twĩna chance ya kwĩrira. Tondũ mehia tene mũndũ nĩ kũragwo oragagwo hĩndĩ ya mutha. Wehia mehia tene nĩ kũragwo oragagwo. No thaa ici twĩna chance ĩyo ya kwĩrira. Ũgĩkũyũ ĩyo nĩyo doctrine Ũgĩkũyũ tũtakinyĩrĩirwo nĩyo. Tondũ tworĩra mũroma tũma kũrĩa Middle East, tũma Israel, tũkĩte Cameroon, tũkĩte Congo, tũkĩte nginya tũkire tũgĩceto Kenya. Nĩ mũroma tũragĩra. O mũroma ũcio oraga Jesũ. No thaa ici mũroma ũcio nĩ theology ciake tũrathoma thaa ici. Nĩcio theology icio Bwana Mĩgua marahunjia. For God so loved the world. No matiũĩ nĩ world of Israel.
Ngai ndirite na Israeli. Israeli ni Biblia ni andu airu na muthuri ucio retwo bwana ucio ari mu father wa Gatholiki ni araugire na he ni point nene muno hari conversation ya athuri yo acio marari nayo korwo he point araririe ni point yaugire ndagika-ini ya ndagika ya 57 hena point yaugire akiuga atiriri Mugikuyu ni Muyahudi. Andu aingi ni mahetukirwo ni kiugo kiu. Andu aingi ni mahetukirwo ni kiugo kiu. Augire Mugikuyu ni Muyahudi. Na Damaris ni ukwendete muthuri ucio a expound uhoro ucio ugi atiriri Mugikuyu ni Muyahudi na njira iriku. Tondu ni uhoro wa ma. Ni uhoro wa ma. Ithuĩ ni Israeli ya Biblia. Na nĩ Israeli ya tukorwo tumirie Ngai kiongo muno. Ngai augaga atiriri uhoro ingi uhe nduriri ni cingia wigua. No Israeli ni andu stiff necked. Ni andu rebellious matiguaga matijiguaga. Ni ithuĩ haha twi wilderness ni na Mutha athie kirima-ini kwaria na Ngai tugathukuma Haroni tukamwira tuthondekere muhanano. Turenda kuhoya muhanano. Tutirenda kuigua Ngai ucio tutonaga. Ni Gikuyu ni Israeli ni Bantu ciothe turi andu rebellious muno. Tuga ni twendete Ngai no ni kwenda Ngai na tunua twitu. Ciiko citu citire cionania uhoro wa kwenda Ngai. Na guthii kanitha tondu he mundu ungi muthuri ungi ndiregwire ndigutira ngimugweta onake ni ngumuaddress video-ini yake tondu araugaga uria Gikuyu ni ithu tukorwo tutongete muno tutheremaga tutarari uhoro wa Gikuyu gukorwo ni gukiyanaga muno. Gikuyu kuiyana na Gikuyu. Ndurari uhoro wa Gikuyu gukorwo nikio uhoro wa abortion Gikuyu nikio gikorwo gitongoretie uhoro wa abortion. Ugutinda ukira andu kurathimwo muno mungirora Gikuyu ni ithu tukona mabiashara maria manene muno. Gikuyu ni ithu tukona ngari iria nene muno. Gikuyu ni ithu tukorwo turi atongu muno. Tutarari uhoro wa Gikuyu nikio gikorwo kiihoire njera. Niki munarĩrĩria iyo ni sugar coating. Mutirarĩrĩria uhoro wa Gikuyu gukorwo nginya Cimolatewa nginya njera citari area cia Gikuyu ni ithu tutongoretie namba 1 njera kuu. Niki mutararĩrĩria maundu mau. Young pregnancy airitu anini gukorwo mena pregnancy ni kabira iriku iratongoria bururi ucio ni Gikuyu. Murarega kwarĩrĩria maundu mau niki murehe kihonia. Utinda ugitwira Gikuyu ni cio na ngari iria nene muno V8 citwaragwo ni Gikuyu. Yacio me njera nao mutiratangatha mukera ruriri atiriri ruriri ni twihitie ni tumite wega-ini wa Ngai. Kanitha ati ruriri ati Gikuyu nikio gikorwo githiaga kanitha muno Sunday. Ene kabira iriku ingiuraganaga muno kabira iyo ikoraga kabira iyo kuhuranaga ngeta. Anake magura nduthi anake itu magura nduthi megukiririe Mugikuyu ni ari ukamutheca na kahiu amurage ni undu wake kibikibi iyo kana fikifiki kuringana na Gikuyu kuria umite. Maundu murarega kwaria niki mutiraria murarega kuga atiriri Gikuyu ni ithu turatongoria namba 1. Broken marriages cia Gikuyu nicio citararuta tha ici citiraruta. Athuri ni manyuire njohi muno. Mutirarĩrĩria maundu mau. Murari uhoro wa V8 tondu nicio mutwarithagia. No mutirari uhoro wa Gikuyu atiriri Gikuyu he andu ni tutete ikinya handu. Ni tucokeni ni tumite ni turakaritie Ngai. Maundu mutiraria. Broken marriages ni ndionaga mugika sermon uhoro wa mauhiki uria andu maguikarania. Maundu mau mutirarĩrĩria. Koguo hujia yakwa ni mukwaria uhoro wa ma. Ariani uhoro wa ma mutakwihitha. Haya, address issue ingi ndiriguire makeriria uhoro wa ndiarikana ni muthuri uriku mwaraugire na arakorwo ni mundu utoe history ona ndagika 1. Ni mundu utekite research ciake. Aragi uhoro wa andu acio mekuria Israel. Ngwĩciria ni mundu urahurire thimu kodi ndahitia muno. Araje kuga andu aria me Israel nio mamenetwo muno. Nio mageragira ruo runene muno thi ino. Nio andu aria manora ucio ni mundu utoe history ona ndagika kuota. Tondu matindaga makiriria uhoro wa nyamu iyo itagwo Holocaust iria yekikire anga Germany na gugituika ni gwakiuragirwo andu milioni 6 no ni namba ya maheni iyo. Matiakinyite no iyo ni top. Icio ni uhoro ungi. Tondu history heanagwo uria heanaga history ti a victim ndakoragwo ni a victim. Na angiheana uhoro wa history yake no nginya arihenania. Tukiuga ni 6 million icio tukihenagio. Mundu we history transatlantic slave trade gwakuire over 150 million. Kombo iria ciakuire
more than 150 million. Hiyo ni holocaust kana ti holocaust? Trans-Saharan slave trade gutuikaga over 200 million people died. Hiyo ni holocaust kana ti holocaust? Mutide mukereria horo andu milioni 6. Kongo kwenyewe Kongo kuragirwo andu 100. Muratida mukereria horo wa andu milioni 6 haha. Namba ya maheni. No kwa ni andu milioni 1 kana 600. Andu acio namba yao na kuringana namba yao na ndienda kugwetha tondu YouTube ni mara censor. Ni horo tungereria muno manje gwika censoring ye. Mutida mukereria horo andu milioni 6 niki Kongo kuragirwo andu 100. Ni King Leopold. Oragire andu milioni 15. Nayo ni namba ire muthungu aratwira na ni ogerete ngero yo. Na no nginya hena ni no kwa ni milioni 25. No korwo hena milioni 10 arahitha. Koguo kenje kugo ucio urauga ndirarikana uraugite akiuga ati anga andu acio nio moragagwo muno nio mamenetwo muno. Gutire mundu umenetwo thino ta mundu muiru. Ona Daniel ni arauga munguthoma ibuku ria Daniel 9:11. Daniel 9:11 nginya 12 arauga atiriri. Israeli riothe ni rihirie Ngai. Ndigakorwo ritigite watho wake. Na ni undu woguo kirumi kinene ni kimafuatite. A great curse has been poured upon us. Na irumishi neshitufuatite. Na irumishi neshitufuatite. Na akauga atiriri. Thĩ yothe hatiri andu mekitwo ta uria Jerusalem mekitwo. Koguo tukumenya Jerusalem no. Jerusalem ni mundu before Israel before atuike land ari mundu. Koguo mungigwo horo wa Jerusalem irageria horo wa andu wenyewe rurire ruru wa Jerusalem na ni ithue Bantus na ni ithue rurire rwa Gikuyu. Mubaruya hari ari mugithi hari ari ni ithue Israeli. Black Americans kuria mari. Hatiri andu managerwo ngero thino ta mundu muiru ta Bantus, Black American, Jamaicans ugo mathire ukombo-ini. Ni andu aitu maumite Africa, maumite Kenya, maumite Uganda, maumite Nigeria. Acio ni andu aitu. Andu twariganirwo Gikuyu ndigwa gikiari horo wa andu aitu ria mendirio ukombo-ini. Icio ni ciana citu cia kuiro cigitwarwo ukombo-ini. Ni thu ici tutoi ni thu citu. He mutumia ndiraiguire akihura hau na atumia nikio marerwo matikari nginya kanitha-ini. Ndamari cio kwenda ukorwo control podcast ino yaku. Ndikani atumia magukigirio kuhuraga thimu gukaga na emotions. Ucio arauga ngahikitio nga Germany, ahikeirie athungu, urahikira ati athungu na ni thu citu. Agikwa kinyaji warura ni marauga horo wa kuhikania na nduriri. Tutiagirwo gukorwo tukihikania na nduriri. Mundu hikanitie na nduriri ni mundu menete andu ao. Na ni nguga ringi mundu hikanitie na nduriri mundu rahikira muthungu ni mundu menete andu ao. Ndwendete na ndwendete andu anyu. Nikio mutumia ucio no ena hinya ucio wa kuhura radio-ini akorwo akinegenia rume ni kumena black men. Acio ni andu aria mamenete mundu rume mundu muiru. Ndungihura thimu wanje gwikia machungu maku rugitie kanua hau. Ti uhikiire athungu iri. Bible he kiugo ihuthirite kauga acio mahika. Ndikwenda gugweta kiugo kiu ndiendete gutinda ngihuthira kiugo kiu. No Bible ni addressete andu acio mathia kuhikira. Taru mungithoma nginya uhoro wa King Solomon, King Solomon. Ogwo ahikirie atumia na nja. Gutuikaga ni mehia. Tutiagirwo kuhikania na nduriri icio watho-ini wa Ngai. Koguo no maundu andu aitu mataranyita mukamenya atiriri hena thu na Ngai ucio wari urathini wa Biblia. Ngai ni ugite atiriri muga kunjathikira ni ngatuma thu cianyu mugithoma ibuku ria Deuteronomy 28 verse 47 45 kwanja 45 Ngai auga atiriri na irumi ici ciandikitwo haha cigakorwo ho nginya generation yanyu forever. Na irumi ici cigakorwo cie sign. Irumi icio no nyende muthimo cithome kuma Deuteronomy 28 verse 15 to 68. Nginya horo ogwo andu aitu makuirwo na meri magitwarwo America, magitwarwo England, magitwarwo thĩ ciothe nginya Europe guothe magitwarwo. Ucio ni uhoro Ngai arathete akiuga ni mwaraga kunjigua Israeli no ngatuma thu cianyu. Mungithoma 47 48 Ngai auga atiri ngamutumira thu cianyu thu mutaraigua ruthiomi rwao. Wa mbere iyo ni point ya mbere, thu mutaraigua ruthiomi rwao na andu magakorwo mena fears, yani ni andu wa bara matikari gande mundu mwana kana mundu mukuru. Ni andu wa bara na maoga kumugera ngero. Na no makamukua mamutware ukombo-ini. Na Ngai akauga atiriri na thu ici cianyu mugatura mucihokeire uhoro na mai, uhoro na irio na uhoro na nguo. Nikio na ingirora shati yakwa tha ici yandikitwo made in Taiwan.
made in North Korea, made in Spain. Icio nĩ yumi cikorete andũ aitũ, na mũthuri ũmwe ndĩraigua akiuga ũhoro wa nĩ ũcio Bwana Miguna araugaga atĩrĩrĩ. Ũhoro ũcio ngĩenda ku address nĩ ũhoro ũcio ndaiguire makĩarĩrĩria ũhoro wa ndaiguire Bwana Miguna akĩra mũthuri ũcio ngĩkũra Kĩnyanjui wa Rũraya atĩ ona nguo icio ekĩrĩte ndangĩkĩrĩte nguo icio tigane mũthũngũ. Ona ndege cia thia nacio na ndirauga nĩ core mũno kwĩ mũthuri ũcio tondũ gũkorwo ndekĩte history ndathomete yani akamenya university cia mbere, the first universities in the whole world ciarĩ Africa. Ya mbere yarĩ bũrũri ũyũ wĩtagwo Morocco, yetagwo Karawinyin, kĩndũ ta rĩtwa ta rĩu yarĩ Morocco. Ĩyo ĩngĩ yetagwo Sankore, yarĩ bũrũri ũyũ wetagwo hĩndĩ ĩyo wetagwo Timbuktu kana Mali before Africa, before Berlin Conference. Rũrĩrĩ rwa caitani rũikare thĩ rũthondeke ũrĩa rũgũ-partition Africa. Tena nĩguo bũrũri ũcio wetagwo Timbuktu. Mau nĩmo ma university ma mbere. Kũu nĩkuo origin ya science yarĩ, kũu nĩkuo origin ya geography yarĩ, kũu nĩkuo mabuku ma geography ma mbere ma science, biology mothe marĩ kũu. No mũthuri ũcio Bwana Miguna ndoĩ ũhoro wa gũkorwo areciria Africa acio nĩ arĩa marutaga nginya ciana ciao mahinda-inĩ maya tũrĩ atĩrĩrĩ atĩ before mũthũngũ oke twaikaraga no igĩthaka, twaikaraga mĩtĩ-inĩ. Nĩ core mũno mũthuri tondũ agĩkorwo ndũĩ history atĩ ũkamenya Bibilia-inĩ Solomon gũtuĩkaga nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũtongu mũno na nĩwe mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno. Ũtonga wake ũrenda kũnjĩra mũndũ ũcio ikaraga nũi? Ndagĩkorwo ikaraga njaga gĩthaka. Ũngĩthoma temple yake ũrĩa Bibilia ĩkoragwo ĩkĩereza temple ũrĩa akire yake gũtuĩkaga yarĩ na ivory, yarĩ na makinya 6 steps kuma harĩa thĩ nginya harĩa throne-inĩ. Thutha warĩ na cimba 6 na mwena ũngĩ warĩ na cimba 6. Koguo ndũngĩnjĩra mũndũ ũcio nĩ karĩthũ weyohete. Ũndũ ũcio ikuga mekagĩra nginya fine linen. Nĩ mũndũ ũrĩa arĩ mũtongu mũno thĩ. Na rĩu gũtarĩ after King Solomon tarĩu Timbuktu nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe wetagwo Mensa Musa. Mensa Musa gũtuĩkaga nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtongu mũno thĩ ng'ima. No nginya no namba igĩrĩ tondũ Solomon nĩwe wakĩrĩ mũndũ ũrĩa mũtongu mũno. Mũndũ ũcio gũtuĩkaga ũtonga wake warĩ kũringana na thaa ici, mahinda ma thaa ici nĩ $400 billion US dollars. 400 billion. Na thaa ici mũndũ ũrĩa mũtongu mũno nĩ ũcio anga Jeff Bezos kana Elon Musk. Ũmwe ũcio no gwĩcia nĩ Jeff Bezos ũyũ wa Amazon. 197 million. 197 billion. Koguo Mensa Musa arĩ na ũtonga mũnene gũkĩra nginya andũ ya thaa ici. Koguo ndũngĩenda kũnjĩra andũ acio mekagĩra tũrĩthũ. Mũndũ ũcio gũtuĩkaga ngũrũndi akuire agĩthiĩ Mecca. Athiaga akĩheanaga ngũrũndi nginya economy ya Egypt ĩgĩcrash. Nĩ ũrĩa mũndũ ũcio arĩ na ũtonga mũingĩ. Ũcoke wanjie kũnjĩra atĩ anga twekagĩra hĩndĩ ĩyo tũrũaĩ. Before mũthũngũ aikaraga gĩthaka hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo tũkĩrule, ta rĩu na ũhoro wa Biblia nĩ ndaiguire mũkĩarĩria ũhoro wa different versions of the Bible. Nĩ version ĩrĩkũ ya ma, nĩ hũthagĩra King James version 1611 ĩrĩa ya authorized, ti kwandĩkwo King James, ti kwandĩka andĩkire Bible. Authorize nĩ kũheana rũtha tondũ nĩwe warĩ king, na arĩ king mũndũ mũirũ waruraga Europe. Black people hĩndĩ twaruraga Europe. Ĩyo nĩ history tũtarĩ twaheo tũkerwo atĩrĩrĩ. Hĩndĩ twarĩ royal, hĩndĩ twarĩ tarũ Africa nĩ gũtuĩkaga nĩ kwarĩ na kingdoms. The Baganda kingdom, the Ashanti kingdom. Icio kingdom tũtihunjagĩrio tũkerwo atĩrĩrĩ. Hĩndĩ twarĩ great mũthũngũ atoĩ. No rĩu andũ ta mĩguĩ magũka gũtwĩra atĩrĩrĩ twekagĩra tũrũa before mũthũngũ oke. Tũtieciragia ona thuburia tũtiũĩ nginya gwakia mwaki. Mũthũngũ okire gũkua ũgĩ ũrĩa twarĩ naguo, mabuku nĩ mandĩkĩtwo ũgĩ. No tondũ nake Ngai nĩ atũrekereirie mahinda-inĩ mau tũkĩanjia gwĩka ta ũrĩa gũkũ tondũ nĩ tũrĩire mũroma nĩ twauma gwitũ mũciĩ Jerusalem. Nĩ tuoka nginya Congo, tuoka Cameroon, twakora nginya Kenya. Koguo ĩyo nĩ history andũ aitũ matoĩ, na nĩ history yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrutanwo macukuru-inĩ, ma university, na arĩa makũmenya ũhoro menderee kũheana ũhoro ũyũ, mũhunjie ũhoro ũyũ. Na address mũthuri ũcio wĩtagwo Kĩnyanjui wa Rũraya ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Biblia ti ibuku rĩa mũthũngũ. Mũthũngũ ona ndoine na ibuku rĩu na Ngai oragia atĩrĩrĩ, and to the wicked, ndĩwe nĩkĩ ũreka na ibuku rĩakwa. Ndũrĩ na rũtha rwa gũkorwo ũkĩnyita ibuku rĩu. Tũgĩthoma tũgĩiga watho wa Ngai,
tutare gikuyu ria twari Israeli tutetitwo ruriri rwa gikuyu twi Bantus imanishite the people na ni the people of the book. Ona mwarafu ni ere tu ibuku-ini riake ambio consult andu acio ibuku riu na ni ithui nikio nginya mwarafu nginya ake gutu colonize ni moya andu aya ni ruriri rwa Ngai. Mungithoma history ya mwarafu nginya uri atigirite mugikuyu ni mugikuyu mundu uyu Ngai akoragwo nake kahinda gothe ndongihutia mu Bantus ni tuikaine spirituality itu yari iguru muno nginya muthungu agiuka ni amenyaga bururi uyu ndinoka kundiri na Maathai, bururi uyu ndinoka kundiri na Mukalenjin, ndoka kundiri na Mubantu haria hothe ari. Mwarafu ni amenyete Bantu iria cia Mombasa kuria ciri agithia kindiri nacio na agicigera ngero uru muno. Ni aramenya haria Mumbaru yari, ni aramenya haria Mugithi, ithuothe twi Bantus na niguo ruriri rwa Israeli. Koguo kuga Biblia na ibuku ria muthungu mwa gukorwo me mahehia muno tondu muthungu mwenyewe agikorwo ibuku rira ni riake muthungu matigimaraga athungu horo wa irua matiwe ni kuga atia tiga tha ici macenjetie ni maundu twa marutire matioi athungu aingi matiruaga ona aria mahikite kuu Morieni andu acio matioi horo wa irua niki tondu yo ti culture yao ibuku riri ti culture yao ni ibuku muroya mukamua kuri corrupt mukamua ibuku riri ni tugukonka na rio tukore andu acio ndurire icio tugacikonge ni twathoma ibuku riri twamenya atiriri andu Ngai me handu specific me Africa kila handu na Ngai augire ngumuskata Israeli ngumwika atiriri I will scatter you among all nations. Neho rakora kila mundu muirwe kila handu ngombe mwe cigitoro Europe amwe America amwe Caribbeans Jamaicans acio ni Israeli ni andu aitu makuirwo koguo ibuku riri ni ibuku ritu muthungu ni athomire ibuku riri akimenya atiriri ino ni history book ya andu aya na through ibuku riri no hote kumahura ndi makonke thie ndi marute uria gutari guo tondu Ngai wa othe cinya marekereirie na niho twokire kuhurwo gikuyu kana njuge Bantus haria hothe twaruma na uhoro ucio wa Biblia ni ndaiguire makiurania muno akiuria thomaga Biblia iriku na ni ndagwa huthagira King James version 16:11 na mundu ina version ingi tofauti ni ngwenda mwethe mabuku matariri mwethe mabuku ta Acts 28:9 Romans 16:24 Mark 11:26 Matthew 17:21 Luke 9:56 Luke 23:17 na ibuku ta Matthew 18:11 mauna mabuku marutetwo matire mabuku-ini mau mwina taro Matthew 18:11 NIV mabuku Biblia icio citire na verse icio ni cirutetwo mundu kwenda guthoma Biblia mabuku mau mothe no mwaki na mojiko ibuku ria ma ni ibuku ria King James version 16:11 reko nginya mabuku maria 14 marutirwo ni Protestant magi protest mabuku mau tondu mabuku mau ni maerezaga Gentiles no ni maerezaga Greeks aya mandikitwo Biblia ni New Testament no na ni Israeli ti Greek aria thungu nikio mabuku mau marutirwo gutikamenyeke atiriri Israeli riathie captivity Greece ni ria convertirwo kia hinya makirwo no nginya murie ngurwe no nginya mu celebrate birthday no nginya mwoe kuruithia ciana cianyu no nginya muite Grecians koguo nikio mabuku maria marutirwo ni Protestants tondu ni ma explainaga wega muno who are these Greeks. Bible ituraga yugaga hena there is neither Greek nor Jew othe ni Israeli no hena aria ma convertirwo conversion ya hinya na magiuka magiita ki makiita we are Greeks. Riu Paulo ni we amaerezaga atiriri tigani kuga mwe Giriki amumugaga mwe Jew inyuothe mwe kindu kimwe tondu inyu mwa convertirwo kia hinya inyure nyuagene mwe Jews na muramena Greeks no mwe kindu kimwe ni gu convertwo ma convertwo nikio mabuku mari 14 ma apocrypha imanishite hidden mabuku mau nikio mahithirwo matika explain toka New Testament tutikamenya who are these Greeks. No Greeks ni andu Israeli ti Greek aria thungu ni marua mau ma Paulo akiandika Israeli inyu mwakorirwo scattered ni tatha ici andu magukorwo magi pride nie ndi mugikuyu Paulo akiandika marua tha ici angiuga hatire mugikuyu na mu Israeli inyuothe mwi kindu kimwe tondu ki mugikuyu nawe we mu Israeli tiga gubuata culture ya ugikuyu maithe maku magiuka culture yetagwo ugikuyu we ni uhoro wa Ngai maregete makiamua ku establish maundu mao maria ate magutura marutaga generation iria ciguka
koguo mau mabuku ndauga thoma 1611 na nikio ndauga andu marore mabuku mau ndagweta hau NIV NRSV mau mabuku ni mabutĩtwo he maũndũ marutĩtwo kũhitha ũhoro wa ma. Ibuku rĩa 2 Corinthians verse 4 chapter 4 verse 3 ikorwo ikiuga atĩrĩrĩ, if the gospel be hid, it is hid to them that are lost. Ũhoro ũngĩkorwo nĩ mũhithe ũhithĩtwo kũrĩ arĩa morĩte. Matthew 18:11 noguo ĩrauga. Nikio mabuku Biblia icio cirutĩtwo. Verse ĩyo nĩ verse ya bata mũno, Matthew 18 verse 11. Ikiuga atĩrĩrĩ, he came to save them that were lost. Nĩ andũ arĩkũ morĩte? Nĩ andũ arĩkũ marauga niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ? Angĩ makauga niĩ ndĩ Mũrastafarian. Ũngĩ arauga niĩ ndĩ Mũgathoreki. Nĩ kũũra nĩ kĩrũrĩrĩ rũrũ rũtarĩ na nyũmba ĩmwe tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Tuge nĩ ũguo. Na tũthiĩ biũ nĩ kuga ithuĩ twĩ Gĩkũyũ, tuge ithuĩ twĩ Bantus. Generally kabira ciothe cia Bantus tuge ithuĩ twĩ Isiraeli. Na tutigerwo na kuga twĩ Bantus rĩu tondũ ĩyo nĩ title yoka baadaye. Tuge ithuĩ twĩ Isiraeli. Tukorwo kĩndũ tukorwo tũtirĩ lost rĩngĩ. Jesus akiuga I was not sent but the lost sheep of the house of Israel. Tondũ Israeli nĩ tũrĩte. Tũragĩrĩria ku establish maũndũ maitũ. Tarũ ũhoro ũcio wa Ũgĩkũyũ ĩ. Ũngĩta athuri acio a Gĩkũyũ wĩte athuri atatũ hau. Tarũ wĩte mũthuri wĩtagwo Gĩtawa Thiong'o. Ti Gĩtawa Thiong'o, Gĩtawa Ngawairũngũ rĩtwa rĩake rĩndirarikana. Ũcio nĩ watuĩka mũthuri wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũmwĩte hau, wĩte Kĩnyanjui wa Rũraya haha. Na mũthuri ũngĩ ngoragwo hete gĩtĩo kĩnene mũno wĩtagwo Samuel Kamitha. Ũcio niĩ by the way ũcio nĩ mũthuri ũrĩa njũĩ representative wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ nĩ uga Gĩkũyũ tũcokereni kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gitũ. Kĩgongona kĩa Mũisiraeli nĩ kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ. Athuri acio ũngĩmeta hau nĩ different sects cia Ũgĩkũyũ. Na no ũkore makĩmena na makĩrana aca inyuĩ mwĩtĩkĩtie, tũtiĩtĩkĩtie ũguo. Koguo Biblia no ĩgĩtũcokia ũhoro-inĩ ũhoro wa ma. Tũkorwo kĩndũ kĩmwe na separation ĩno itũ Gĩkũyũ tige gũkorwo ĩho. Rĩrĩa Gĩkũyũ gĩkũnyitana tondũ Gĩkũyũ niĩ nguga gũkorwo twĩ rũrĩrĩ rwa kuonereria ndũrĩrĩ ici ingĩ. Scholars nĩ manjĩtie gwĩka research makauga atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no rũkorwo nĩ rwa kuma tribe of Levi. No tũkorwo nĩ ithuĩ Alawii kũringana na magongona marĩa Mũgĩkũyũ akoragwo akĩruta. Nĩtuonanĩtie ũguo tondũ ũngĩrora Bantus nyingĩ, Gĩkũyũ nĩ tũkoragwo twĩ deep mũno ũhoro na kũruta mbũri. Na Alawii nĩo marutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩo marutagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩo mathĩnjagĩra, nĩo marĩ athĩnjĩri Ngai. Koguo Gĩkũyũ nĩ kũrekwo research mũno. Hena scholar ingĩ mandĩkĩte mũno na makandĩka mabuku kuga Gĩkũyũ no tũkorwo twĩ from the tribe of Levi. Haya, research bado nĩ ĩgĩtwo ĩkonania Mũikamba nake no akorwo from the tribe of ndikana nĩ Naftali. No nĩ tarĩ Naftali, kabira ĩmwe ya Isiraeli. Koguo Baruya nao na gũtuĩkaga nĩ Benjamin. Gũtuĩkaga research ũrĩa cirekwo maũndũ nĩ manjĩte gũka ũhoro-inĩ wa ma ũkamenyeka atĩrĩrĩ, ithuĩ Bantus ithuĩ nĩ ithuĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Black Americans nao nĩ Juda. Nĩkĩo kabira ciothe cia thĩ ng'ima andũ othe irũ twĩroraga rũrĩrĩ rũrũ rwa Black Americans. Acio ĩyo nĩyo Juda na nĩ manjĩtie gũkĩra makahunjia makauga atĩrĩrĩ, we the Bantus, the scattered ones, ithuĩ nĩ ithuĩ Isiraeli. Ũguo tũkorwo guothe twĩ scattered. Ngai nĩ aratwĩta nĩ ũndũ wa Christ gũka. Jesu na nĩye mũhonokia wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Augire nĩ agatũhonokia nginya kuma gwĩ moko-inĩ ma thũ citũ. Mũngĩthoma Luke 1:71. Na nĩ Ngai wa Isiraeli tu. Ngai ũyũ ti Ngai witũ. Kĩnyanjui wa Rũraya hena point ĩmwe ndaiguire uga na andũ aingĩ matianyitire uge atĩrĩrĩ, Ngai wa Gĩkũyũ, Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, ahũraga o Mũgĩkũyũ ndahũraga andũ angĩ. Na ũcio nĩ ũhoro wa ma tondũ ona ibuku rĩa Amos 3:1 Ngai nĩ augĩte thikĩrĩria nĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli ũrĩa Ngai wanyu arauga, inyuĩ tu kũrĩa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ, inyuĩ no inyuĩ oĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo no ngũmũpunish nĩ ũndũ wa mehia manyu. Gĩkũyũ tũrĩagere ngero mũno. Gĩkũyũ tũrĩahũre mbara, Gĩkũyũ tũrĩagere ngero. Na hunjia matirarĩrĩria maũndũ mau. Koguo ngĩrĩkĩrĩria andũ aitũ nĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũcokerere Mwathani na tũmenye Jesu Kristo okire ta mũhonokia witũ. Na nĩ Jesu ũguo njugire nĩ mũndũ mũiru, mũtigecirie ũhoro wa kĩmwana kĩu gĩkoragwo kĩigĩtwo makanitha-inĩ.
Kiugo tingĩhonokio ona ũ. Jesu ũcio akuire gĩkuũ kĩrĩa andũ airũ makuaga. Hĩndĩ ya slavery nĩguo andũ aitũ makuaga nĩ gũitwo twaitagwo. Ũgaitwo kana ũkohererio mũkwa-inĩ mũtĩ-inĩ nginya gũtũitĩra mĩtĩ-inĩ nĩguo matũragaga. Gũtũhũrĩrĩra mũtharaba-inĩ nĩguo matũragaga. Koguo Jesu akuire gĩkuũ kĩa mũndũ mũirũ. Mũthũngũ ndarĩ akua ũguo. Mũndũ mũirũ no ũkuĩte hĩndĩ ya slavery na colonization. Mũndũ mũirũ no ũkuĩte gĩkuũ kĩrĩa Jesu akuire nakĩo tondũ Jesu nĩ brother witũ. Koguo andũ aitũ tũcokerere ibuku rĩrĩ. Nĩ ibuku twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthoma mũno tondũ ibuku rĩrĩ nĩ history itũ na ibuku rĩrĩ ti rĩa mũthũngũ ũguo ndauga. Ibuku rĩrĩ ti rĩa mũthũngũ. Mũthũngũ ũhoro wa irua ndoĩ nĩ gwĩka atĩa. Koguo ibuku rĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũthũngũ ekaga kuonania ibuku rĩrĩ. Ndarĩrĩtaga na ibuku rĩrĩ. Akorwo we mũchanganyikĩre mũno na ibuku rĩrĩ. Na nĩ ngwenda mũthiĩ mwĩrorere thenema igĩrĩ ingĩenda mwĩrorere hena ĩmwe ĩtagwo Birth of a Nation nĩ ya Nat Turner na hena thenema ĩngĩ ĩtagwo Harriet na ĩngĩ ĩtagwo Roots na ngũciandĩka hau. Nĩ ngwenda mũthiĩ mwĩrorere thenema icio mũririkane ũrĩa ũkombo-inĩ kwarĩ na mũmenye nginya nĩ twarĩ na anabii mahunjagia kahinda-inĩ kau ka ũkombo magĩtũrathĩra na gũtwĩra ũrĩa Ngai arauga na ithuĩ na gũtwĩra ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ. No gũkorwo nĩ twaumire watho-inĩ wa Ngai ona twakinya Kenya tũgĩka maũndũ maitũ tũkĩ-establish our own righteousness tũkiuma wega-inĩ wa Ngai tũkĩaga gwĩtĩkia Jesu mũhonokia witũ tondũ nĩwe watũhonokirie atĩ thaa ici tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthĩnja. Mũngĩthoma ibuku rĩa Hebrews 10 ĩraria ũhoro wa rĩrĩ, sacrifice thaa ici Ngai ndarabatara sacrifice ya mbũri tondũ Jesu nĩ atũkuĩrĩire. Thaa ici tũrabatara twĩ sacrifice mĩĩrĩ itũ nĩguo tũrerwo mĩĩrĩ itũ nĩyo temple ya Ngai. Tũ sacrifice tũtige kwĩhia tume njĩra-inĩ cia wĩhia. Ĩyo nĩyo gospel ĩrĩa kanitha tũtarĩ tũraigua. He gospel ĩtigĩte hanini mũno kũhunjio na ndĩkahunjio. Andũ aitũ mahunjia gospel na ritho rĩa gĩkristo ũhoro wa ma ndũkũhunjio kũrĩ andũ aitũ. Koguo niĩ nĩ wĩtano njugaga njũkĩte gwĩtana na arĩa magwĩtĩka metĩke na arĩa magwĩtĩkĩra gũikara gaburi-inĩ icio cia makanitha mau tondũ kanitha-inĩ nĩ tũburi tũkorwo twĩ tũburi andũ makorwo maikarĩte ũguo. Ezekiel mwaigua Ezekiel 37 akĩrwo atĩrĩrĩ akĩaria ũhoro wa valley of the dry bones. Araria ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli nĩ andũ akuũ me tũburi-inĩ. Koguo nĩ ũrathiani na he mahĩndĩ mau matafsirĩrwo marathĩrwo mahĩndĩ mau atĩ magĩũkĩra na makĩanjia makĩgĩa na mĩhũmũ makĩriũka. Koguo arĩa makũriũka nĩ sawa, arĩa magwĩtĩkia kiugo niĩ ndauga nĩ njĩtĩkĩtie Jesu na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na Roho Mũtheru. Roho Mũtheru nĩ kiugo kĩa Ngai. No ũndũ ũngĩ ũgĩkũyũ wĩna ũma no ti ũma wothe na tũtigũcokerera ũgĩkũyũ tũgũcokerera ũngai na ũngai nĩ Bibilia. Ũngai ndũra establish na ciugo cia mũndũ kana meciria ma mũndũ. Ũngai nĩ kũ establish kĩrĩa kĩandĩkĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na mũngĩthoma kĩrĩkanĩro-inĩ Ngai hena point ndĩmũtige nayo. Ngai augĩte ũhoro wa Deuteronomy 7:3 ĩrauga atĩrĩrĩ, the Lord thy God has chosen thee to be a special people. Ngai atũcagũrĩte tũrĩ andũ special. Nĩ Isiraeli arera above all nations. Twĩ above andũ othe. No thaa ici tũngĩrora twĩ below. Twokire below ũguo wothe nĩkĩ? Twokire thĩ ũguo wothe nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ gũkorwo nĩ tuonire watho wa Ngai. Na rĩu ngĩrĩkĩrĩria njarĩrie ũhoro ũcio. Na ngĩrĩkĩrĩria njuge nĩ marĩrĩrie ũhoro ũcio wa irumi. Na maugaga gũtirĩ ũhoro na irumi. Irumi nĩ cikoragwo kuo na irathimo. Angĩkorwo nĩ kũrĩ irathimo nĩ kũrĩ irumi. Na ngĩrĩkĩrĩria rĩu gũka na ũhoro ũcio wa irumi na irathimo. Angĩkorwo nĩ kũrĩ irathimo nĩ kũrĩ irumi. Mũngĩthoma rũgano rwa Jakubu na Esau. Esau nĩye mũndũ mũthũngũ na Jakubu nĩye mũndũ mũirũ. Jakubu wa irathimo ndikuga cia Esau tondũ nĩ irathimo. Warĩ mũbango wa Ngai Jakubu nĩye wacagũrĩtwo arĩ nda ya nyina. Koguo oe irathimo. Esau magĩthaka nĩ okire akĩra ithe atĩrĩ baba nĩ ndacoka ndathima ona niĩ rĩu ndathima. Akĩmwĩra nĩ ndathimire brother yaku. Akĩrĩra mũno akĩmwĩra baba ona niĩ ndathima. Akĩmwĩra niĩ ndarathima ũcio wokĩte. Akĩrĩra mũno. Ithe akĩmwĩra niĩ ndirĩ na kĩrathimo gĩa gũkũrathima. Mũico nĩguo amwĩrire gĩũke mũriũ. Akĩmwĩra ndakũrathima no gĩtiarĩ kĩrathimo nĩ ta kĩrumi. No irathimo ciothe nĩ ciheanirwo. Erirwo ũrĩrĩaga na mbara. Gũtarĩ mbara ndũkarĩa. Na kũndũ guothe kwega nĩkuo ũrĩikaraga thĩ ĩno yothe. Mũthũngũ twĩyũrie nĩkĩ mũthũngũ kila handũ hega. Mũmbatha kũrĩa gwathakara mũno nĩyo aikaraga. Nairobi estate iria cia itonga mũno mũthũngũ nĩkuo aikarĩte. Mabũrũri mothe ũngĩthiĩ ona India.
Mabũrũri mothe kũrĩa kũndũ gũkoragwo yani mũthũngũ kũndũ guothe kwega thĩ ĩno erirwo nĩ baba wa Isaac, kũndũ guothe kwega thĩ ĩno we nĩwe ũrĩikaraga kũndũ kũu. Koguo oire gĩta kĩrathimo no kĩarĩ kĩrumi, tondũ kũndũ gũkũ erwo atĩa ũkarĩaga kwĩna mbara. Nĩkĩo mũthũngũ kũndũ guothe kwĩna mbara. Afghanistan nĩkĩo akoragwo agĩka kũndũ kũu. Somali nĩkĩo mũndũ ũcio akoretwo, nĩkĩo Somali gũtarĩ kwagĩa thayũ. Central Africa Republic nĩkĩo gũtarĩ kwagĩa thayũ. Congo nĩkĩo gũtarĩ kwagĩa thayũ. Liberia, Sierra Leone. Tondũ andũ matiũĩ, andũ meciragia mabũrũri mau nĩ ma-president makoragwo me moru. No president aroka arageria gũcenjia currency yake era France. France tũtirabatara kũhũthĩra mbeca ĩno yanyu. Tũrenda gũthondeka currency itũ. President ũcio gũgathondekwo coup, makagarũra thirikari ĩyo. Makera France tũtirenda kwaria language ĩno yanyu. Tũtirenda kwaria French. Tũrenda kwaria language itũ. President akoragwo na makaiga president ũngĩ mũru. Tondũ nĩ currency yaku, matirenda currency yaku ĩkorwo na value, tondũ currency yaku nĩguo andũ ũcio nĩ gold marenja. Nĩ marenja diamond. Koguo makamenya mũndũ ũyũ angĩamua, mũndũ ũyũ angĩtua angĩgĩa na currency yake, tũtikahota gũka kũgũra indo ciake gũkũ. Koguo mũthũngũ kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa aheirwo no nĩ kĩrumi. Ũrĩrĩaga kwĩna mbara. Ona Kenya mbara nĩ ciriuma, na rĩrĩa cianauma Kenya yanauma. Ona hĩndĩ ndonete mbara ĩngĩhota kumĩra nĩ hĩndĩ ya election. Gĩthurano gĩkĩ kĩrathirie, tiga gĩa 2007, gĩthurano gĩkĩ kĩrahĩtũkire. Tondũ mũndũ ndaiguĩte arabandaga opposition, wĩtagwo George Soros. Nĩ mũndũ ũcangĩire mũno ũhoro wa mabũrũri maingĩ gũkorwo na mbara, no nĩ akoragwo na interest yake, agakorwo nĩ resources. Koguo mũkĩigua nĩwe waheaga Raila, njiguaga mũhete 10 billion, information ĩrĩa yaumaga na nja, njĩkaga nĩ ũhoro allegedly amũrete 10 billion eke campaign, no mũndũ ũcio hena interest yake naguo. Koguo nĩ kuonania andũ arĩa no makũheane nginya mbia bũrũri-inĩ gwitũ kume mbara. No nĩguo nĩ mũthũngũ gũkorwo behind kaũndũ kau. Tuge viongozi itu matiathanaga, ona gũtirĩ Africa gũtirĩ president wathanaga. Ũcio nĩ andũ maitũ itu matarĩ mamenya. Africa hatirĩ president wathanaga. Mũndũ ũngĩkorwo wathanaga no anga Museveni. Na Mugabe nĩ makĩmũra, nĩ agĩkuire, nĩ eheririo thirikari-inĩ. Mũndũ wathanaga nĩ Gaddafi. Acio nĩ andũ arĩa mathanaga. Africa thaa ici hatirĩ president wathanaga. Mũthũngũ atothaga thutha. Aumĩrire mũrango wa mbere agĩcokera mũrango wa thutha. Andũ arĩa matirĩ matũrekereria. Nĩkĩ? Tondũ Isiraeli tũtirĩ twerira. Na ndĩraiguire mũthuri ũyũ akiuga atĩ anga Bwana Mĩgua akiuga atĩ tũtiingĩrire ũkristo na njora. Ĩyo nĩ ignorance nene mũno mũndũ ũngĩkorwo okĩte TV-inĩ akĩaria maũndũ ta mothe tũtiingĩrire ũkristo na njora. Ũkristo twaingĩrire na njora. Nĩkĩo rĩtwa rĩa mbere ndiũ ũrĩa wĩtagwo. Rĩtwa rĩa mbere no nyende kũmenya rĩtwa rĩaku rĩa mbere. Tondũ rĩtwa rĩu rĩaku rĩa mbere nduoire. Guka wanyu ndoire rĩtwa rĩu na thayũ. Oire rĩtwa rĩu na mbara. Tondũ Mũesaũ mũthũngũ nĩ wa mbara. Na Ngai nĩauga nĩ ũrathi-inĩ wa Mutha nĩaugĩte mwaga gwathĩkĩra Ngai wanyu, no ngamũtũmĩra thũ mũthiĩ mũthome Deuteronomy 28 kuma 15 nginya 68. Muone irumi iria Mutha andĩkire, mwaga gũgathĩkĩra Ngai, irumi icio no cigatũngana na inyuĩ. Ngĩrĩkĩrĩre rĩu tondũ ndorete rĩu kũrĩkia ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ Ngai nĩ atwehereire kĩgongona-inĩ, tondũ ithuĩ nĩ twamwehereire. Mũngĩthoma ibuku rĩa Hosea 5:15 Ngai arauga atĩrĩrĩ, I will go and return to my praise till they acknowledge their offense. Tũtarĩ tũretĩkĩra Ngai nĩ marĩ twakwehereire. Nĩ twaingĩrĩire maũndũ metagwo Ũgĩkũyũ. Tũgĩtiga culture ĩrĩa yarĩ itũ ya Biblia. Ũgĩkũyũ warĩ na culture wa Biblia, no nĩ twanjire ku establish maũndũ maitũ matarĩ na ũngai. Kwanjia gwĩka ta ũrĩa ndũrĩrĩ cireka. Tũkĩeherera Ngai, nake Ngai agĩtweherera. Ngai arauga ndiramũigua. Ndiraigua ũrĩa mũrauga, ndiraigua hingĩte matũ. Mũngĩthoma ibuku rĩa Proverbs 1:26 kana 27 hau ndirarikana ndagĩthomete tene. Ngai arauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũra-despise, tondũ nĩ mũramena kiugo gĩkĩ gĩakwa ĩ, onaniĩ no ngamũthekerera hĩndĩ ya calamities cianyu, because you despise my word. Nĩ kiugo gĩakwa mũra-despise, onaniĩ no ngamũthekerera hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo thĩna-inĩ. Ngĩkorwo nĩkĩo Ngai atatũiguaga rita rĩ, ndatũiguaga ona tũramũrĩra ona ndaraigua kĩndũ. Augire nĩ return, nĩ atoka gĩtĩ-inĩ gĩake nginya rĩrĩa tũgetĩkĩra mehia. Biblia ĩkoragwo ĩkiuga atĩ Kristo, tondũ verse mwendete gũtinda mũgĩthoma mũno,
Second Chronicles 7:14. If my people who are called by my name, ndio wale kumetanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai, nĩ ithuĩ Israeli, Bantus, the scattered people. Kule guothe tu scattered, korwo nĩ America, Jamaica, Haiti, Cuba. Kule guothe tũrĩ Uganda, Baganda, andũ acio metagwo Bagandas. Acio nĩ andũ aitũ twarekanirie nacio, nĩ brother na sister citũ. Rĩrĩa andũ akũngaĩrũga, rĩrĩa andũ aitũ makerira na macokerere covenant ĩrĩa ndamekire nayo. Na nĩ watho ũcio Kristo mũmenete, watho ũcio wa Old Testament, mugaga watho wa Old Testament. Jesu nĩguo afuataga watho ũcio. Jesu ndafuataga New Testament. New Testament yoka after Jesu, afuataga watho ũcio wa Mutha. Na nĩguo afuatire nginya ũhoro wa kũiga thabatũ. Angĩkorwo nĩ igaga thabatũ wa Kristo, mũregaga kũiga thabatũ nĩkĩ? Jesu mwenyewe nĩ igaga thabatũ. Luke 4:16. Jesu mwenyewe nĩ igaga thabatũ. Paulo ũcio mwendete gũtũra mwĩgwatagia atĩ Paulo nĩ ugire anga tũtikanjanjwo tũkĩiga thabatũ. Paulo nĩ igaga thabatũ. Mũrarega kũiga thabatũ nĩkĩ? No mũrauga nĩ mwĩtĩkĩtie ibuku. Bwana Mĩgwi mũrarega kũhunjia maũndũ maya nĩkĩ? We nĩ ngũgwĩkĩra commentary Bwana Mĩgwi. Ndenda kũndiri na Kristo. Agĩkũyũ hatirĩ handũ marathiĩ magũikia makinya matatũ hau manoge. No Kristo nĩ wathanĩte thĩ ĩno mũno. No Kristo nĩguo tũrenda ũgwe. Foundation ya Kristo no nginya ĩmomoke. Na mũtigecirie Kristo ndũngĩhotwo. Kristo ũkũhotwo mũno na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ti ũcio mũthũngũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũcio mũirũ ũcio mũmenete Biblia-inĩ. Ũcio mũtahotaga nginya kwĩra atumia marute njuĩrĩ wigi icio mekĩrĩte mũtwe matige kũhanana na white Jesus. Mũmere Jesu ti mũthũngũ. Kristo ũcio no nginya foundation yao tũmomore. Ithuĩ tũ Israeli no nginya tũmomore foundation ya Kristo ũcio. Ũtũragia andũ aitũ makoragwo makomete. Na mwanjie kwĩra Gĩkũyũ tũtirĩ arathime. Mwanjie kũmonia mehia mao. Mereni mehia mao, mũmere nĩ mwĩhĩirie Ngai. Njohi ĩno ĩranyuo kwa Gĩkũyũ. Kanitha mwĩkĩte ta gũcangĩra njohi ĩno ĩkorwo no ĩthire rũrĩrĩ-inĩ rwitũ. Nĩethe kanitha ĩkĩte. Ũhoro wa abortion clinics cirahingũrwo kanitha ciĩrorete. Marriages nĩ kunĩkana nĩ gũthira cirathira mũtiraria maũndũ mau. Bwana Mĩgwi mwagĩrĩirwo mũkorwo mũgĩconoka mũno. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩũka podium-inĩ haha atĩ wokaga kwarĩria ũhoro wa ũndũire. Ũndũire wĩna ũngai gũkĩra Kristo ndũrĩ ũngai onakĩ. Ũguo na ndinoka bunjo, na ndinoka na ũru, na ndinoka atĩ kwa address onakĩ. No mũndũ ũroka gũsupport Kristo. Kristo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthira Africa. No gũrũgwo liberation itũ ĩgũka. Jesu agacoka Kristo wathira thĩ ĩno. Rĩrĩa tũgacokerera Biblia tũbuate Ngai twĩ ta rũrĩrĩ rwa Isiraeli. No tũtikaingĩra matu-inĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũkaingĩra matu-inĩ. Isiraeli no rĩo rĩkaingĩra. Rũthiomi tũrarĩ rũthiomi rwa Mũgĩkũyũ. Tondũ ĩyo nĩyo language ĩrĩa twagĩire na tũgĩtua nĩyo language itũ, language cia gayũkana. No tũraingĩra harĩa twĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Thakame itũ tũ Isiraeli tũtirĩ Agĩkũyũ. Ĩyo nĩ language tuoka gũthoma. Ũngĩthi Congo wanjie kwaria Gĩkongolisi ndũrĩ Mũkongo. Koguo tũrahonoka twĩ ta Isiraeli. Gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũrahonoka. Nĩ Isiraeli tũkahonoka. Tũretwo tũge twĩ Isiraeli. Tũrĩaragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Language ndĩramata. Tondũ language itũ original twaragia Kĩhibrania. Language ĩyo nĩ yeherire, nĩ yariganĩire. Na acio maragia, acio ti andũ a bũrũri ũcio. Koguo ngĩrĩkĩrĩria andũ aitũ njuge atĩrĩrĩ, hena ũndũ ngwendaga kũrĩkĩrĩria. Ngwendaga kũrĩkĩrĩria ngiuga ũhoro ũcio wa ũhoro wa irumi nĩ ũkoragwo kuo, na ũhoro wa kũracia nĩ ũhoro wa Biblia-inĩ. Mũngĩthoma Jakubu akĩruta wĩra mĩaka 7 kwa Labani nĩguo aheo Resho, aheo Lea, kĩambia kĩoya Lea, agĩcoka akĩruta ĩngĩ 7. Nĩ ndawari arĩhaga. Koguo ũhoro wa kũracia nĩ ũhoro wa Biblia-inĩ. Ũgĩkorwo ti kũra ũrĩte, ũcio nĩ njĩra cia ũngai. Ũhoro wa kũgimarithia anake, ũcio nĩ ũhoro wa Biblia-inĩ. No ũhoro wa gũthĩnja mbũri, ũhoro ũcio nĩ ũhoro tũtagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ. Angĩkorwo nĩ gũthĩnja mbũri cia gũthambio mehia-ĩ, sacrifice ya Jesu nĩyo ĩratũthambia mehia maitũ. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthĩnja mbũri. Tondũ angĩkorwo tũrathĩnja mbũri nĩ ũndũ wa mehia-ĩ, koguo mũndũ ũtathĩnjĩte agĩrĩirwo gũkorwo akĩũragwo. Korwo Ũgĩkũyũ ũhoro wa gũthĩnja mbũri nĩ ũhoro na gũtherio mehia maitũ-ĩ, mũndũ agĩrĩirwo kũũragwo mbaci ekarĩhia. Angĩkorwo mũgũbuata watho wa Mutha. Koguo ngĩrĩkĩrĩria ndauga njuge nĩ thengiũ mũno andũ aitũ, na arĩa magũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ no mũshare video ĩno, mũcomment. Ũteithio mũnene mũno mũngĩ favor ĩrĩa nene mũngĩkorwo mũkĩnjĩka na mũgĩka rũrĩrĩ rwitũ
nĩ gũ share video ĩno, share video ĩno na andũ aingĩ, na andũ 5 na andũ 10 through WhatsApp, nĩguo ũhoro ũgĩkinyĩre rũrĩrĩ rwitũ. Na nĩ ũndũ wa mau na maingĩ andũ aitũ nĩ ngũrĩkia, na nĩ ngũcoka na lesson ya ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 ngĩ-expose makanitha maya ũrĩa makoretwo magĩbora andũ aitũ na gũtirĩ kĩndũ macokagĩria rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ ũndũ wa mau na maingĩ nĩ nguga nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ. Shalom, shalom, shalom.